Ithe, Ngai Mũriũ na Itũũra-inĩ rĩa Kĩahiti Gakoe, mũciĩ-inĩ kwa Mĩrĩ wa Mbũi. Nguraro no ĩhonagia nguraro icio thĩinĩ wa maroho maitũ. Andũ a nyũmba na arata magomanĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno thutha wa gũtigwo nĩ mwana wao Lucy Nduta, ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ atandatũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa kũhoboka kwa itangi rĩa maĩ hĩndĩ ya ũhiki ũmwe Ruiru. Turona turonania na mutumia ũngĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩrahaicĩrĩrwo harĩa tũrana tũthiĩ bata tũtinakorwo twathiĩ bata. Niĩ ndaigua andũ mauga mbu, tũrania nĩkĩ gĩatũma moige mbu. Ndĩracoka na thutha na hau hanini nĩguo ndĩrakorire nĩ andũ me magwĩte kĩ magwĩte irima-inĩ. Wambui augĩte Nduta ararĩ mũbari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mũbiki rĩrĩa itangi rĩa maĩ barĩa marainagĩra rĩrahobokire, na rĩu kĩrĩa gĩtigĩtwo ngoro-inĩ yake nĩ ruo atangĩbota gũtarĩria ta mũciari nĩ kũrwo nĩ mwana. Tũronanĩte tũkĩinĩra mũhiki, tũronanĩte haha tũrainĩra mũhiki. Rĩu nĩo marĩ na iheo mbere na nĩo marainaga rĩu matongoretie haha, na ithuĩ tũtinakorwo twahaica hau, nĩho tũrarĩ nake hau. Rĩu tũtinacoka kuonana rĩngĩ, aca. Arĩa marabonokeire mũtino ũyũ maugĩte mareyoneire gĩkuũ na maitho, amu rĩrĩa itangi rĩrahobokire o mũndũ arageragia kuona ũtheri na kũbubia, ĩndĩ ũtirarĩ ũndũ mũbũthũ ona kũnyita cuka iria maraikagĩrio nĩguo mũndũ ebonokie. Wakati tulikuwa tunaendelea kuimba ndo tulisikia kitu imeporomoka, tukateremshwa, tukateremshwa, tukajipata huko chini, wengine wakadrown huko ndani. Wakati tulikuwa tunang'ang'ana ku strive tujaribu kushuka, mi nilijaribu kupanda, nikashika waya, but until watu wengine wakanishikilia niwasaidie, lakini nikavutwa chini. Vile nilianguka, nilianguka juu ya watu. Sasa kuanguka juu ya watu nikaingia ndani. Kufika chini nikafikiria ni mtungi nimekanyaga, nikashtukia ni mtoto, nikatoka na yeye juu. Mtoto nikamweka kwa hiyo daraja zenye walikuwa wanaturushia. Vile kamba ilirushwa nikaweka mkono juu, nikajiweka hapa, nikajifunga, nikafurutwa, nikaenda. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 15 arĩa kũratuĩka maragũire itangi-inĩ rĩrĩ, atumia atandatũ na mwana nĩo marakuire bau bau, acio angĩ mararutagwo na nguraro. Nikasikia msichana wangu akiniita huko juu, "Mamu, mamu." Mwenye tulikuwa naye mmoja akanisukuma, alipoona nimeishiwa ni nguvu, nikashika hiyo leso tena, nikajifunga kwa mkono. Hiyo mzee akanisukuma, nikatokea. Familia yangu nilikuwa nimewaacha kama wamelala. Nilikuwa nimewaambia usiku nitaamka mapema nikamue ndio niende, na hawakuniona. Sasa ninashukuru Mungu vile amenilinda na amenifanya vyema. Sorry, baada ya hiyo ajali kutokea wale Arĩa marabonokeire maugĩte ũteithio wao ũrambire gũcererwo, amu arĩa mararĩ nja wa kĩbingo mareciragia marauga mbu nĩ gũkũngũĩra mũbiki, ĩndĩ gĩkuũ kĩramakũrĩire maitho igeria rĩa Wambui rĩa kũruta mwarĩ rĩkĩringa ithiga. Akĩrĩ mũciari, ngĩrĩ mũciari wakĩra nĩ mwana wakwa, tondũ nĩ mwana no nginya ruo rũu rwakorwo rũ mwĩrĩ-inĩ wakwa, ĩĩ. Mpigo, yani ni huzuni kwa kanisa. Tumepoteza watu wenye walikuwa kama wanatushikilia kwa kanisa, lakini hakuna kitu tutasema juu ya Mungu kwa sababu sisi tuko uhai na tulitoka tukiwa wazima. Mibango ya kũbarĩria mathiko ma ana arĩa nĩ aikari a Kĩahiti na arũmĩrĩri a kanitha wa AIC Gatũndũ ya Mũburo nĩ yambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.